Kurumirira riboti iriga kurekererio ati kaunti ya Murang'a niyo itongoretie hari uhuthuri wa dawa cia kurebia na njohi mathukuru-ini, riu ona atongoria a thirikari ni mambiriirie gucera macukuru. In maintaining discipline. Mwandiki mukaru thiini wa wabici ya mutongoria wa bururi Kennedy Kihara akiuga ici ni ciarega mitheko na undu uyu waya gukorwo umanite na aciari arume kuraihiriria twana twa tuhi amu kwiragwo mukuru gaya wonie mwithi mugaire. Kihara uria uma hamwe na muikariri giti wa kamiti ya kwandika aruti wira a thirikari Stephen Kiogora akiuga uyu ni uhoro urahumba thoni kaunti ya Murang'a. Kiu ti kindu gya gwitira ucio ti undu wa gutukenia ta aciari ta andu aguku ona atongoria na andu a wendi mwega na no nginya tugwikira kio koguo ona twacoka kuria maofici maitu horo ucio no tukwikira hinya muno. Mumbunge wa Mathioya Peter Kimari akiuga irita njira ya kurunga arutwo icuri mathukuru-ini no muhaka honge ciothe cia mathomo cigwe njung'wa na ikorwo na unyitaniri. Ni tukunidi ku ensure ni turahota kwaraniria na aciari na nginyagia ciana citu na arimu aitu tondu the three pillars itanyitanite no nginya hari gia gathina. Makiaria hindi ya kuheana iheo thukuru-ini wa imwana wa Jombe High, atongoria aya no manyitite mbaru mutaratara mweru wa mathomo. Tugie no nyitaniru munene andu metikire guikara thi nigetha tugie na curriculum igukorwo igiteithia ciana citu going forward. Atongoria a kanitha nao makihithuria dawa imwe ikoretwo ikiendio matuka-ini ma dawa na iria irahuthirwo ni arutwo na njira nene. Imwe irahuthirwo nginya mari kanitha-ini gitongoria kihunjio haria urona mundu ekira kanua tondu irekirwo kanua tambake iria cia tene ha kiromo-ini na ona ari kirathi ni kuona mundu akunya rwara agekirwo kanua. Ndeto eno ni yaririirio ni County Commissioner wa Murang'a akiuga irabu cia njohi iria ciri hakuhi na mathukuru no muhaka cihingwo. Ngirivotera Kameme TV kuma thukuru wa Jombe High Mathioya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.